Gĩcigo gĩa Gĩthũrai nĩ kĩmwe gĩa icigo iria igucĩrĩirie mĩhang'o mĩingĩ. Andũ gũkũ makunũkaga ta makunu, gũtuĩkaga gũkũ ũrĩ na ciringi 100 tu ũrĩte no komapa. Gĩkĩ nĩ kĩingĩrĩro kĩa matũra maingĩ ta Mwĩhoko, Mũmbi, Progressive na Maji Mazuri, Kunanagio, Gĩthũ na ota mũciĩ mũnene wa Nairobi gũbataraga mbĩa hiũ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Icera rĩa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi Gĩthũrai gĩa 45 rĩnyitĩtwo ũgeni itu rĩake harĩa rĩgwĩte thitĩnji-inĩ ya nduthi ya Posta, makiumagaria ũmwe wao ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra mũhatĩkano-inĩ wa Kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkinyĩtie kwamũkĩra ũteithio wa kĩgĩna kĩa basarĩ ya Ruiru. Na ona gũtuĩka ici ticio itũrehete gũkũ, ng'ano cia nduthi nĩ iracakaya na bamĩrĩ ya mũtwarithia ũyũ. Tũkĩte nĩ tondũ wa gũcokanĩria andũ, nĩ tondũ wa ũmwe witũ tũtigĩte aheagwo basarĩ haha handi ũũ, akĩrangwo nĩ andũ nginya agĩtuĩka wa kũhurũka. Twathiĩ tweka postmortem rĩ, kuonekire nĩ mbaru cia mwena wa ũmotho cirarangĩtwo cikaunĩka, na nĩ tondũ wa kũrangarangwo mũno nĩ andũ rĩ, akĩgĩa na intano ya na thĩiniĩ, thakame ĩgĩũka gĩthũri-inĩ ĩgĩkurot. Na andũ angĩ mamwĩtaga pastor, onakorwo nĩ elder, no ararĩ mũthuri mwega mũno na mbemwe nĩ ta discipline master wa gũkũ Gĩthũrai. Nĩ tũiganĩire mũno na gũkorwo twĩ nake, no rĩu gĩkuũ kĩu nĩ gĩtũturĩte mũno. Nĩkĩo ũrona atwarithia ingĩ anduthi me haha tũihũrĩte haha twĩ na kĩeha kĩingĩ mũno. Tumempoteza rafiki mzee wa kanisa ambaye amejitolea katika kazi ya Mungu. Mwenda zake alikuwa anaitafutia hiyo siku. Kufikia saa hii venye tuko hapa, tukitoka tujui ni nani atachukua jukumu. Tungemuomba kwamba ashikilie familia, hakikishe kwamba watapata masomo ambayo baba yao amekufa akiwapigania. Ona marĩ na kĩeha gĩkĩ gĩa kũrwo nĩ ũmwe wao, jeshi ĩno ĩratarĩria ng'ano cia nduthi atĩ ũthiũ wa Gĩthũrai wĩgiĩ ũgitĩri wao nĩ ũcenjetie. Kũndũ kũratũire tharĩkĩra na njũragano cia mahinda kwa mahinda kũrĩ atwarithia a nduthi, rĩu nĩ kũhoreru. Mahinda rĩngĩ marĩ gũkũ nĩ twarĩ na thĩna tondũ matũkorirwo kaũndũ-inĩ ta gaka, tondũ twakoretwo mwe itoragwo na haha rĩa mwokĩte. Nĩ tũkoya kinya rĩngĩ mũgĩũka mũgakorwo rĩngĩ twĩna gĩkeno tũratũraria ng'ano cia nduthi, tũgĩkorwo nĩ gũkũngũĩra tũrakũngũĩra nĩguo tũgĩthondeka ng'ano cia nduthi, no ti gũka gũthondeka tũrathondeka twĩna macakaya. Na wambe nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ natwaranĩria na andũ na ngararia nĩ ũkorirwo wa gũkinya kwambe mwamũkĩre ngatho mwĩta Inoro na andũ othe Inoro. Nyambe njokerie ngatho Inoro TV nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaka kana rĩrĩa twakorwo twĩna ũndũ ta ũyũ nĩ matũkinyaga hakuhĩ, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio wahota gũthiĩ na mbere rĩera-inĩ. Thirikari nĩ hotaga gũthikĩrĩria makaya matwarithia nduthi. Na rĩrĩa kwarehire thĩna nĩ twaikarire thĩ ta atongoria na maciamari marĩa matongoragia andũ a nduthi gũkũ, na tũkĩona njĩra ĩrĩa njega ti kũbangwo nĩ thirikari, nĩ ithuĩ enyewe kwĩbanga na kũgitĩra wĩra wa boda boda thĩinĩ wa Gĩthũrai. Nĩ tũkire na namba iria thirikari ya requestire cia QR code, na tũkĩhota gũcibanga Gĩthũrai ng'ima, na gũtirĩ mũndũ wa boda boda ũtarĩ tiga ũrĩa ũregete. Nĩ gũkoretwo kwa upgrade-two mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wa andũ a nduthi, na mũno makĩria kũgĩa na obici ĩmwe thĩinĩ wa Gĩthũrai, na gũkorwo twĩna pick point cikoretwo iregistrĩtwo kĩwatho. Thutha wa gũkorwo magĩtũngio ihera nĩ amanyamaria, jeshi ĩno ya nduthi nĩ yarĩire mĩtaratara ya kwĩgitĩra, na mũndũ wothe wareganire na mawatho na mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa yarĩirwo nĩ yaneanirwo moko-inĩ ma watho. Maũndũ mothe nĩ macenjetie, maũndũ mothe nĩ magĩrĩte, mĩbango ya andũ a nduthi tiga ũndũ no ũmwe tu. Initiative ĩno yarehwo ya gũthondeka wĩra wa nduthi, thirikari ndĩrĩ ya mĩbario. Koguo nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ ũmwe ũtarĩ na namba ya QR code, kwĩna mũndũ ũmwe ũtarĩ woya kĩbandĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũmũria. Na no nyende kuga atĩ ũndũ ũcio waga kũrorwo, twahota gwĩkora tũngĩcoka thĩna-inĩ ũrĩa twarĩ. Ngwatanĩro nũmu gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi na maabitha a borithi nĩ ĩteithĩrĩirie hanene. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na borithi, na nĩkĩo ũrona nĩ mwarĩ gũkũ mbere, na kuma hĩndĩ ĩyo tiga nĩ mũtino ũyũ wĩkĩkĩte rĩ, na nĩ mĩtaratara mĩũru na mĩbango gũtarĩ, ũyũ ũmwe witũ ndangĩratũtigire. Tondũ no gĩthikĩrĩria ũrĩa mwecimi araugire rĩ, araugire mũndũ wothe wapũraĩte basarĩ rĩ, no onire ciringi 700 ma 14. Ũguo nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona muoyo wa mũndũ ũkĩũra
nĩ tondũ wa ciringi 700. na nä tå korwo tå rå gamä te wega tondå rä a twamathä kä ra rä nä tå korwo magä tå tongoria wega na gå ti må ndå å ngä kuona nä tå korwo tå heanä te rå tha gwä borithi twä na igä rä tha ici twä na borithi ya Kimbo na twä na borithi ya Mwiki nä tå korwo tå mahete rå tha akorwo we ndå kå hota gwä kä ra QR wanyita na borithi we nyitwo na ithuĩ coordinator gũtirĩ andũ agũkũrũĩrĩra kana nĩ ta ciamani wa irima tondũ nĩ ciamani wa irima niĩ gũtirĩ andũ gũkoka gũgũtetera tondũ nĩ ũregete watho ũrĩa wĩ Gĩthũrai wa irima rĩa Gĩthũrai ũrĩa wa andũ a nduthi ya Gĩthũrai. Mwaka mũthiru ciĩgiĩ ũgitĩri wa atwarithia a nduthi Gĩthũrai ciaragio na mĩheehũ. Ĩyo nĩ rithathi ĩno. Na rĩrĩa nduma yaingĩra makahaũka mũno maririkana handũ harĩa ĩndĩ ruo rũra rwarĩ ngoro-inĩ cia atwarithia a nduthi rweanagĩrĩra na kayũ kanene. Nderirwo ngome ngĩkoma thĩ ndakomire ũũ ngĩkoma ndakoma ũũ ngĩrwo pesta ndũkarore mwena kana mwena niĩ ngiuga nĩguo na rĩu rĩrĩa ũrĩa ndekirwo no rithathi ndaringirwo twa niĩ no thari ndaikirie. Kuona ũrũme wa jeshi ya nduthi ũrathi na mbere wĩyũmbĩte na kũmaguna na njĩra itiganĩte ngwatanĩro-inĩ ciao maroria thirikari ĩkĩarĩra mĩtaratara ĩngĩ ya bũrũri ĩmakuruhanie kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa mariganagĩra na bata wao gacoka kwĩyumĩria ateti makĩyarĩra imatha-inĩ rĩa kura. Na ngwĩciria ona tũngĩka mathabu mahũthũ mũno mũndũ wa nduthi nĩ akontributaga itemi nene thĩinĩ wa ikonomi ya bũrũri tondũ ũngĩtara nduthi yothe thĩinĩ wa Gĩthũrai nĩ nduthi 6,000 nduthi icio cingĩkĩrwo 300 o mũthenya nĩ ngwenda wone nĩ mbeca cigana ihũthĩkaga thĩinĩ wa itũra tu rĩa Gĩthũrai tũtegũtara itũra rĩngĩ. Koguo nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorwo na njĩra njega na andũ a nduthi makuo na society ĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmĩagĩrĩire. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga ng'ano cia nduthi ingĩenda imũrĩke nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa background ya andũ a nduthi no tũtiroraga connection ya andũ a nduthi na thirikari. Kũndũ gũkũ kwĩna ma MCA kũndũ gũkũ kwĩna ma MP andũ a nduthi matige kũbanga ngũraini o rĩrĩa marabatara gũthiĩ gũcagũra mũndũ no rĩrĩa marĩkia gũcagũra mũndũ tũgatuĩka mehurĩria. Mothe kenda ikũmi jeshi ĩno ĩkauga ngwatanĩro na ũiguano iciaraga thayũ na ũrũmwe. Mbere na nyina no ndĩmũcokeria ngatho mũgĩthiĩ na ngatho citũ na mũtũgeithanĩrie kũu inoro-inĩ alafu andũ aya mathiĩ gĩthiĩ nĩtwamahoera thabarĩ njega na ona ithuĩ tũgĩthiĩ kũrĩa andũ a nduthi marathiĩ ũtukũ ona ithuĩ tũgĩthiĩ rĩ tũke na ithuĩ yoneke rĩrĩa tũgĩkorwo mũgĩtũhoera thabarĩ njega tũgĩthiĩ. Thutha wao gũkorwo magĩcakaya kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kwa ihinda iraya rĩu atwarithia a nduthi kuma Gĩthũrai gĩa 45 marĩ na ũira wa atĩ ciĩko ici nĩ cikũrũkĩte ona magĩcakayaga gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa ũkuĩrĩire mũhatĩkano-inĩ wa andũ nĩ maroria thirikari ĩmaige mũbango-inĩ wa maũndũ megiĩ ũgitĩri ĩkĩarĩra maũndũ mangĩ mega mamakoniĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Gĩthũrai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.